Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya nĩ kĩrĩ mũtugo wa kwaga kũiyũkia indo iria irathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ thoko-inĩ ya Karioko County 047 tũgĩthoma ciĩgiĩ kũhũthĩra indo cithondeketwo nĩ Mũkenya na cigetĩkĩrĩka nĩ ya Kenya. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, karibu sana. Grace Wanjiru Kiongera, thondekaga bag, nyendagia bag, handbags, backpacks, sling bags, bagi cia mĩthemba yothe cithondeketwo na inspiration ya Kenya. Hũthĩra ciondo, beads, ngothi ya nyamũ, ngothi, so that's what I do. Right. Cirogwetete gũthondeka bagi na kwendia bagi, ũcio nĩ maũndũ merĩ. Andũ aingĩ moĩ bagi cia kuma bũrũri-inĩ ma nanja ikarehwo gũkũ ikendio. Ici ciaku nĩ gũthondeka kuma kĩambĩrĩria kana hathiaga atĩa? Cithondekagwo rĩu kuma scratch. Twanjagia idea. We ũguo ũrũgamĩte ũkanjĩra ũthiaga ofici na wĩna macini ciaku ũhũthagĩra laptop. Ũkanjĩra nĩ ũrenda kũmĩkua, nĩ ũrenda gũkorwo wĩna easy time kũmĩkua. Ngakũria macini ĩyo ĩna size ĩrĩkũ, nĩ size ĩrĩkũ. Ũkanjĩra how many inches, tũkathondeka bagi ĩngĩkua bagi ĩyo, ĩngĩkua macini ĩyo, na tũgekĩra ka idea ga gũtũma ĩkorwo very Kenyan. Hihi ũgĩkora wĩ kairĩtu kanini nĩ wendete ũhoro wa gũtuma kana ũgekorerwo ũgĩtuma rĩtaron kana nĩ gũthomera kana hathire atĩa? Ti gũthomera actually, nĩ kũlearn in field ĩyo ũgakora nĩ yakũ interest, but kĩndũ kĩrĩa ndonaga mũno gwitũ nĩ ũtumi. Cũcũ twarĩ mũtumi mũno, cũcũ wa mwena wa mami arĩ mũtumi mũno, na baba witũ me hamwe na mama marĩ na curio shop. Nona koguo idea ya indo African, indo Kenyan ti very foreign in my subconscious. Anyita rĩu kuona indo icio ciothe, I think cigũcokagia into those ideas ciaku ciumaga indo iria ũrona ũgĩkũra. Fantastic. Rĩu rĩ ndaikia maitho haha ndĩrona hena mabundi matiganĩte. Nĩ ta kuga bagi ĩno we nĩwe mwene idea. Nĩ ta kuga ndĩrathondekwo nĩ mũndũ ũmwe. Bagi ndĩrathondekwo harandiete tondũ ndĩrona ũbundi na macini na he kaũndũ areka. Unaona hii bag ĩno ĩrĩtuĩka handbag. No rĩu ĩngĩgatuĩka handbag rĩ, hena mũcori, hena mũthimi ũrĩa ũthimire measurement, hena ũrĩa ũrĩtinia material, hena ũrĩa ũrĩmĩcokanĩrĩria hamwe, anyita, na hena ũrĩa ũrĩka finishing. Nĩ process ndaihu. Na nĩkĩo thaa ingĩ rĩ, mũndũ akenda bagi ĩmwe rĩ, ndũngĩmũthondekera ika tondũ nĩwona bundi acio othe no nginya mone wĩra, na nĩgetha kinya wĩra ũcio make sense no nginya ũthondeke pieces cigana ũna nĩgetha o bundi akorwo na wĩra wake mũthenya mũgima. Yes, but no nginya ũkorwo ũgĩteithio nĩ andũ different nĩgetha bring the idea to life. Right. Good. Tũrĩ hau Shiro rĩ, cama wa biacara of course nĩ kwendia, to make sales by the end of the day. Kenyans nĩ ũkũgwetete nĩ mendete indo mũno cia kuma mabũrũri-inĩ marĩa magĩthiĩte na mbere, China, Turkey na kũrĩa kũngĩ. Ici nĩ maracihĩmbĩria, nĩ ũrona ta maraigua mũcanjamũko na gĩkeno rĩrĩa maciona atĩ ithondeketwo in an African style. Yeah. There's something I lead with. If you get it, you get it. Ino biacara ndũngĩinsistĩra mũndũ atĩ bagi ĩno nĩ njega na nĩ thaka mĩoe tondũ ĩ Kenyan na wĩ Kenyan. You meet a lot of people. Ũgũcemania na andũ aingĩ ona kĩndũ kĩu kinya nĩ ũrona aki brighten up, aki lighten up, akarigwo this is ours. Na nĩ aramĩenda. No rĩu kĩrĩa nyonaga nĩ rĩrĩ, ĩyo excitement yũmĩkoraga na andũ either maumĩte nja kana ona megũkũ rĩ, mena broad mind iratũma macokanĩrĩre mende kĩndũ kĩrĩa gĩ kĩao. Nona mũndũ maita maingĩ wonaga mũndũ ũrenda kuma bũrũri nĩwe ũrateng'era gũkwĩra negera bagi
gĩo nĩgetha ndirikanage mũciĩ anyita kana mũndũ wa gũcera rĩ agoka nĩ arenda kĩndũ gĩa gũkua aririkanage athiĩ aririkanage nĩ arĩ Kenya. So sometimes andũ aitũ nĩ maciendaga, a great majority obviously nĩ Kenyans, and in fact tũkĩanjia rĩ target yarĩ Kenyans nĩgetha tuhũthĩre citũ, buy Kenya, build Kenya anyita. No rĩu rĩ as you go ukarealize bado kwĩna audience ĩngĩ ya arĩa wanasafiri arĩa maraingĩra makiumaga bũrũri, so one way or the other nĩ ũkoraga nĩ matukanĩte. Right, ndona nginya ona mwĩkĩrĩre waku nĩ wa Afrika. Wothe ona maũndũ mothe nĩ ma Afrika. Wow, asante sana. Rĩrĩ ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa tũtarĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ ĩyo ĩgũgĩtwo Shirũ, nĩ mũirĩtu mũnini ũretũma na njĩra ya mwanya mũno akona gap na akamĩfeel atĩ bagi no ĩthondekerwo Kenya, bagi ĩhana Afrika, bagi ĩhana Kenya, bagi ĩkũhana we. Kau nĩ kaũndũ very unique kegiĩ andũ ethĩ gũkũria biacara. Asante sana. Kuma gũkũ thoko-inĩ ya Kariokoo County 047 Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, ngũkua kamwe nĩ tondũ wa mama Wayne Ward. Nĩ ngatho mũno. Asante.